Thoko ya itũngũrũ ya wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thoko ĩrĩa nene ya gĩtũngũrũ bũrũri-inĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩrakinya thoko-inĩ ĩno kĩratharanwo ta thahabu thengia wa thogora wa igũrũ kumana na ũnyihu wakĩo thoko-inĩ. Nĩ wa historia ya wendia wa gĩtũngũrũ rĩ, gũtirĩ twakorwo tũkĩendia bei icio tũrendia na gĩtigakorwo kĩagĩte gĩthemba kĩu kĩagĩte. Kiro thaa ici rĩ radio between wholesalers tũrendia na 150 na retailer wakora marakwenderia nginya 170. Nyihu wa itũngũrũ ũkĩte tondũ hakuhĩ mwaka mũgima gĩtũngũrũ mũgũnda kĩrendagio kiro 20 na kiro icio 20 arĩmi nĩ marahĩire mũno tondũ gũkũ gĩtũngũrũ twenderio 20 gũkũ nakuo tũrokaga tũkendia kiro ciringi 30. Koguo neti ya kiro 20 tũramĩendagia ciringi 600 na arĩmi nĩ marahĩire mũno, mahĩa mũno maraopti gwĩka ũndũ ũngĩ. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku gĩtũngũrũ kiro kĩragũragwo ciringi 20 na gũcoka kwendio thoko ciringi 30. No ũnyihu wakĩo ũcũngĩrĩirie thogora kwambatĩra nginyagia ciringi 100 rĩa 20 gĩkĩendio mũgũnda na ciringi 100 rĩa 50 gĩkĩendio thoko. Thaa ici nĩ kĩrahĩa mũno tondũ rĩrĩ tarĩu nona gĩkĩ ũngiuga nĩ gũthima na kiro no wendie 150 ũthũngũme 300 na nona tena nĩ ongereingĩrithia 500. Rĩu ene twendagia kiro ciringi 60 gĩthi kĩambatĩte we 5 70 we 6 kĩrarũga kĩrathiĩ 100 na rĩu ũũ wa mũgwanja nĩkĩo kĩu kĩrendio kiro ciringi 150 kana 160. Rĩu tũrona thutha witũ nĩ kiro 20 na irendio 3,000 na 2,800. That's the price. Mbere ĩyo tũraima ciringi 600, 700, 800. That is 30-40 per kg. Maugĩte thogora wa igũrũ wa gĩtũngũrũ nĩ ũgũikaranga amu gĩtũngũrũ kĩrĩa marona gĩbũrũri tũrigainie wa Ethiopia na ona kuo ũthũria marenderio na thogora wa igũrũ ũtatarĩte thabarĩ ndaya ya kuma bũrũri ũcio gũka bũrũri-inĩ. Rĩu thaa ici mĩgũnda na arĩmi na kĩ mahandĩte ngano, koguo gĩtũngũrũ nĩ tũgũthiĩ na mbere kwendia goro. Harĩ ũraheagwo ciringi 22.5 ũraheo ciringi 17. Nona rĩu ciringi ya Kenya bado no yagĩte hinya against the currencies of surrounding countries. Thogora wa igũrũ wa ũrĩmi wa itũngũrũ nĩ ũmwe wa marĩa maunĩte arĩmi moko na gũcũngĩrĩria mahagũkĩre ũrĩmi wa indo ingĩ, makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũhũra arĩmi njeki kũmahũthĩria mũrigo wa igũrũ wa kũrĩma. Kũringana na onjoria ya kũruta rori ĩno ĩihũire itũngũrũ ici bũrũri wa Tanzania mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku ĩrarĩ ciringi mirioni 1, no ũkunderu wakĩo thoko-inĩ ũcũngĩrĩirie thogora ũyũ wambatĩre o nginyagia ciringi mirioni 1.7. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi, Zitagwo Jenga kwa boy.